Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩgũkuonia ũrĩa ũtũũro wa mbeũ njĩthĩ aingĩ ũrathinĩkanĩra njera, aingĩ makĩgũthwo cioho ndaihu ndaihu na nginya maica njera, kwĩrica kwao nĩ Ngai ndeithia. Tarora mwanake ũyũ ndĩramũrĩka ũmũthĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo David Ndirango wa Karugo, njiarĩirwo mwena wa Nyandarua Kĩnangobu, andũ etagwo Mwenda Andũ, na ndĩrohirwo mĩaka 20 na ndĩrohirwo mweri 14 wa Januari mwaka ũyũ. Ũyũ aragathĩkirwo kĩoho kĩa mĩaka 20 njera. Mĩaka ĩyo gĩtũwendi ĩtigarĩte, njĩtereire nyone ũrĩa appeal ĩkũndwarithia nĩguo menye the way forward. Ndaigua ngoro ĩnditũhĩire mũno, kuona thaa ici nĩguo batiĩ gũkorwo ngĩthondeka ũtũũro wakwa, no rĩu ndarehwo njera. Cira no ũrĩa ũmwe, kuonekana na ihĩtia rĩa kuonana kĩmwĩrĩ na mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18, gũkũ nĩ gũthinĩkanio biũ na mũtũrĩre kũharaganio. This is the nation. Arũme aya mohetwo gũkũ nĩo rũciaro rwa rũciũ na mehaha, they are crying. Ũrarona mũndũ ũrona mama ona ũkarigwo kũmũteithia atĩa, tondũ mũndũ ũyũ mwĩhoko wake wagĩtinirio, ararengirwo magũrũ, hawezi toka, hawezi enda hako tu. Rĩu rĩrĩa ndĩrarehirwo njera, ndĩrakorire maica me different gũkũ. Rĩu ndĩratua itua rĩa kũingĩrania na andũ, nyingĩre kothi nĩguo ngiuma ngauma ndĩna kaũndũ ingĩthi kwambĩrĩria kũrĩa raia ũtũũro ũngĩ. Nĩkĩ kĩrathire na mbere? Thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera yambĩrĩirie 2023 mweri-inĩ wa 9, harĩa ndahũrirwo thimũ nĩ my dad akĩnjĩra no wende nyinũke tũthiĩ tũgathondeke mbĩrĩra ya mama. Na ngĩmwĩra to ndarutaga wĩra gũkũ Naivasha, ngĩmwĩra ndathiĩ off Saturday nĩ ngoka. Na ngĩinũka kwĩ mũthenya wa Friday, ndaumĩra wĩra ngĩinũka mũciĩ na ngĩrara nĩguo tũthondeke mbĩrĩra gwĩ Saturday. Gwĩ thaa 5 rĩu Saturday ndakĩgĩra indo cia gwaka, indo ta cement, kagoto, indo ta icio, na niĩ ngĩthiĩ handũ hetagwo Mwenda Andũ kũrora bundi kana nĩakinyĩte, tondũ twarĩ kĩrĩko harĩa tũgũcemania. Thiĩte ta kilomita 1 nĩguo ndacemanirie na mũthigari na mũtumia, baba, azin mũthuri na mũirĩtu, makĩndũgamia, makĩnjĩra atĩ, makĩũria mũirĩtu nĩ ũyũ? Makĩmwĩra, mũirĩtu akiuga ĩĩ. Niĩ ngĩgeria kũmoria karĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere, makĩnjĩra nĩ ngũmenyera police station. Twathiĩ police station nĩho ndarĩkirie kũmenya atĩ kũratuĩka nĩ ndanyitĩte mũirĩtu ũyũ kwĩ mweri 14 na 15, atĩ harĩa ndamũhũrĩire thimũ cukuru, thimũ ĩyo ĩkĩnyitĩkana nĩ mwarimũ ũrĩa warĩ cukuru, warĩ kĩrathi, akĩmĩ forward kwĩ head teacher. Rĩu gũgĩtuĩka nĩ magwĩka follow up nginya kũrĩ aciari, kũrĩa mũrutwo arutĩte thimũ. Mũrutwo ainũka cukuru akiuga thimũ ĩno agũrĩirwo nĩ boyfriend yake ũrĩa wĩtagwo Peter. Mũciari amwĩra arehe thimũ ĩno rĩ, mũirĩtu akiuga ndarĩ na thimũ. Rĩu nĩho mamu wa mũirĩtu amwĩrire nĩ akũmũ-punish nĩgetha arute thimũ. Mũirĩtu aigua nĩ akũhũrwo rĩ, akiũra kwao. Ora kwao rĩ, agĩthiĩ itũũra rĩtagwo Heni, nĩho macemanirie na Peter ũcio rĩu gũtuĩkaga Peter akuaga na boda boda from kuma Heni nginya Mwenda Andũ. Nĩho macemanirie na Peter, Peter akĩmũtwara Mwenda Andũ, saloon ĩho gũtuĩkaga nĩ ya harĩa mũirĩtu ohagĩrwo njuĩrĩ.
Peter akĩmũiga hau, Peter agĩthiĩ gũkua customer. Nĩho sister yakwa acokire gũka tondũ nĩ mũrata wa saloon ũcio, saloonist. Na magĩikara hau makĩrĩanga story. Nĩho niĩ ndacokire ngĩcoka kwĩ mathaa ma thaa ĩmwe ũguo cia hwaĩ-inĩ. Ngĩoya sister yakwa na ngĩoya rĩu mũirĩtu, tũgĩthiĩ gwa sister yakwa kũrĩa arentĩte, akomborete. Tũkĩruga supper, tũkĩrĩa. Sister yakwa gwakinya mathaa mangĩ akiuma agĩthiĩ, niĩ tũgĩtigwo na mũirĩtu. Nĩho gũtuĩkaga rĩu gwakinya mathaa ma thaa kenda gũgĩkĩa, atĩ nĩguo ndamũnyitire kĩa hinya. Rĩu ĩyo nĩ kũringana na story ĩrĩa nyandĩke? Story ĩrĩa nyandĩke. No ti ũhoro wa ma? No ti ũhoro wa ma. Rĩu atĩ rĩu ndamũnyita thaa icio thaa kenda kĩa hinya, gũgĩkĩa agĩthamba, sister yakwa agĩcoka agĩũka. Oka rĩ akorire mũirĩtu bafu agĩthamba. Rĩu oka mũirĩtu arĩkia gwĩthamba, agĩkora sister yakwa nĩ arugĩte cai, tũkĩnyua na ngĩoya mũirĩtu tũngĩmũcokia harĩa saloon-inĩ ĩrĩa. Rĩu kwĩ mweri 15 nĩguo rĩu atindire hau saloon-inĩ nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ itarĩ ndĩramũgĩra. Nĩho akinyũkire ikinya rĩa kuma nja wa saloon athiĩ hau stage-inĩ ya nduthi mwenda andũ arore kana nĩ ekũnyona. Rĩu hau he mũthuri wokire akĩona mũirĩtu wĩ stranded na akĩoya ikinya rĩa gwĩka follow up. Wambanĩrĩirie na gũkuruhanio na mũirĩtu ũyũ atĩa defilement? Rũgano rũrũ rwahutanirie na niĩ tondũ gũtuĩkaga mũirĩtu ũyũ wa saloon na sister yakwa marĩ ndũgũ na mũirĩtu ũyũ. Gũtuĩkaga ndanyitire kĩa hinya na atĩ ndamũtwarire gwa sister yakwa, nĩkuo ndamũnyitĩire kĩa hinya. No nĩ ma sister yaku nĩ mũrata wa ũyũ? Sister yakwa ti mũrata wa ũyũ, ti mũrata wa mũirĩtu, tondũ ona marĩtwa ndagwetaga marĩ amo ma sister yakwa. Cira waritũhĩire ha? Rĩu judge augire atĩ tondũ nĩ anjoha rĩ, enyitĩrĩire atĩ mũirĩtu nĩ anjorota nĩ auganĩnie mbere ya igoti. No ma nĩ atĩ mũirĩtu ũcio ona rĩtwa augaga nĩ Peter, anyitirwo nĩ Peter, marĩ ndũgũ na Peter, boda rider, no niĩ ti niĩ Peter, niĩ njĩtagwo David na ndirutaga wĩra wa boda. Aca ndimoĩ, hatirĩ mũndũ ona ũmwe njũĩ kwao. Mũirĩtu na mamu wao maraugaga matingĩenda kuona ngĩohwo na atĩ nĩ manjoheire. No mbere-inĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria cira rĩ, matiugaga ũndũ. Rĩu ũguo kuga atĩ matirenda njohwo, marokire kuga thutha-inĩ. Mwanake wa mĩaka 22. Mwanake ũcio thĩinĩ wake amekosa matumaini ya maisha, tondũ mwanake wa 22 nĩ hĩndĩ arageragia kwĩbanga, nĩ hĩndĩ arageragia kũmenya ingĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ. No finally ekora njera. Nyambe njĩre andũ arĩa mena ciana cia tũirĩtu, tafadhalini tigai gũtũmaga ciana cianyu icio cia tũirĩtu kũrĩ andũ arĩa mũtarenda mũkorwo mwĩna thĩinĩ wa community. Mwana ta ũyũ mwanake mũnini, tondũ maita maingĩ tũkoragwo tũgĩtetera airĩtu na ngũtetera boy child ũmũthĩ ndĩna ruo, tondũ ciana ici rĩrĩa cigũkũ 60% ya andũ arĩa megũkũ njera ni young children, ni youth and teens, nĩo megũkũ njera, nĩo manyitĩirwo macira maya ma defilement, nĩo marerwo nĩ mararĩpu, na ũngĩ nĩ kũigĩrĩrwo. Rĩu no njokie appeal tũthiĩ high court. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ingĩhota kuma njera. Ũhutĩtie mũno tondũ ndirĩ ndakinya handũ atĩ ngauga atĩ gwakinya mwaka fulani atĩ nĩ ngohwo
ndiratuĩte matua atĩ nĩ ngoka njera, no nginya handũ njuke njera. Mũtũrĩre wakwa ndĩrandĩkĩtwo wĩra kambuni ya mahũa gũkũ Naivasha ĩtaga Rift Valley Roses. Ndirahikanĩtie, ndĩraikara ũguo ndĩ bachelor. Ndĩna mĩaka 22. Kĩhoto gĩakwa nĩ kĩragararirwo tondũ kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ yugĩte mũirĩtu hatirĩ ũndũ ekirwo, arĩ normal according to report ya ndagĩtarĩ, of which harĩ niĩ nĩ ma tondũ ndianyitire mũirĩtu ũcio. Ona akiugaga ndarĩ na ũcuke, rĩu nĩ mũtarani wa mbeũ njĩthĩ kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu niĩ kĩrĩa thomete kũringana na cira ũyũ nĩ mũndũ ndagekuruhanie na mũirĩtu wĩ thĩ wa mĩaka 18 tondũ nĩ ũkũmũrehe njera. Nĩ kũrĩ arĩa mekuruhanagia makauga nĩ marehitha. Rĩu guoko kwa thirikari nĩ kũraihu, of which mũthenya ũmwe no ũkie na manyitwo. Airĩtu nĩ marehia mũno tondũ ũrakuruhanio na gĩko kĩrĩa ũtekĩte na gĩgacũngĩrĩria gũtuĩka we nĩ wohwo ũndũ-inĩ ũrĩa ũtekĩte. Harĩ na bata rĩu maũndũ maya marorwo kerĩ tondũ arũme aingĩ ndacemania nao njera maronekana mena marũrũ maingĩ. Wĩyũrie korwo we nĩ mwana waku wĩ njera, mwanake wĩna future yake ya rũciũ, nĩ wamũtera future yake aikare njera, ũngĩigua atĩa? Umenye ũngĩigua atĩa? Ũrĩa weka umenye nawe no ugekwo. Vile unavyotendea watoto wa wenyewe hata wewe utatendewa kama mzazi, tondũ nĩ marehia. Na ndamũthaitha rũrĩrĩ rwitũ tũkĩre tutetere a boy child, nĩ tũtigage gũkunĩka girl child tondũ ona nĩo maretwarĩrĩria maũndũ-inĩ mamwe. Boy child arega mũirĩtu na nĩ ona mũndũ ũyũ ũngĩ haha nĩ aramũrega, aramũigĩrĩra kĩũndũ mwana ũcio akaendera njera. Tugerie mũno, we protect our children. Mũtũrĩre wa njera we different mũno na mũtũrĩre wa kũrĩa raiya. Onokorwo gũkũ kwĩna kothi ũngĩruta tũhũ nĩguo wauma raiya ũkambĩrĩria kaũndũ gaku, no mũtũrĩre wa njera nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno. Njetagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nene ya arũme ya Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru.